Mbura ĩrĩa ĩraura o mũthenya matũũra-inĩ ma Naivasha ĩtigĩte aikari a matũũra ma Nduro Centre, Kipkonyo na Huruma matarĩ na gwa kũrara thutha wa kĩguũ kĩrĩa kiumĩte rũũĩ-inĩ rwa Marmanet irĩma-inĩ cia Mau Forest mwena wa Narok gũtherera na hinya mũingĩ nginyagia matũũra-inĩ maya marĩa marĩ kĩanda kĩa irĩma icio. Thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ rũĩ rũrũ rwa Marmanet ruothe rũhũndũrĩtwo rũgacoka kambĩ, na kambĩ ĩno nayo nĩyo ĩikaraga aikari arĩa maumaga gũkũ Nduro. Hii maji imekuwa ni mtindo kila mwaka kukinyesha mvua katika area ya Mau Escarpment. Hata hapa tuko na kitu moja tu, miti ya mtarakwa ambayo imebebwa kutoka huko mpaka hapa. Ikianzia katika Mau Escarpment inakuja mpaka hapa direct. Inakuja kudisplace watu hapa. David Chege nĩ mũikari wa itũũra rĩa Huruma na nĩ ũmwe wa arĩa matanahota kũhonokia indo ciao. Niĩ ndĩrarĩ na mbembe ta ngonia ithano cia gũkĩrĩa cia, cia, cia ciana ciothe ciĩ maĩ-inĩ, mboco nĩ ciathirĩra nyũmba, gũtikĩrĩ kĩndũ na nyũmba rĩ nĩ ciambĩrĩirie gũkĩmomoka, ona nĩ momoku imwe, icioro gũtirĩ nĩ irathire na thĩ, ona twacoka kuo maĩ ona makĩhũahũa rĩ, tũgũcoka tũrogote kĩ? Maugĩte ũgendi wao nĩ ũritũhĩte kuona barabara iria mahũthagĩra nĩ ciarahĩte maĩ maingĩ ma mbura na kwaraha kwamo nĩ gũtũmĩte mĩhang'o ya wonjoria oro ũndũ ũmwe na gũkinyĩra motungata ma bata ta ũrigitani ĩhotome mwena ũyũ wa Ndabibi. Maĩ maya tũtingĩhota kũrũga na maĩ maya marathiĩ huruma na nokuo tũkumĩte kibikibi itirahota gũthiĩ ona no ũthiĩ na kibikibi hamwe na mwana na andũ arĩa ũgũkuĩte wĩreherere mahathara mangĩ. Maraikia rĩtana kũrĩ thirikari ya Naikuru kũmateithia na kĩhonia gĩa gũtũũra makiuga thĩna wa kĩguũ na mũiyũro ũkoretwo ũkĩmagũmĩra o hĩndĩ rĩrĩa kwaura. Ndaraca icio irerwo cingĩakwo nene gũcoke mũtaro ũyũ wakwo na ihiga ũthiĩ nginya maĩ maya nĩ maraimĩra iria-inĩ thaa ici marathiĩ makaimĩra iria-inĩ o mwena ũrĩa wa Lake ũguo mena rĩu nĩ metuĩrĩire njĩra ũguo mangĩturĩrwo njĩra na ihiga na mekĩrwo makarabati manene maĩ maya matingĩthĩnia mũndũ rĩngĩ. So tungeomba tu hasa county government ikuje iangalie mambo ya hii daraja na wahakikisha kwamba wameweka kitu ambao ni long term solution. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nayo yugĩte nĩ ĩigĩte keheri-inĩ ciringi mirioni 15 cia kũhũthĩra rĩrĩa mĩtino ta ĩno yaumĩra matũũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩyo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma itũũra rĩa Ndabibi, Naivasha, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lang'o.